Rũgĩkũrĩkana ta Red Cross, mbura nene ĩrathiĩ na mbere na gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ matakũnyihĩra 71, nayo namba ya arĩa mahũmũrithĩtio ĩkĩrũgamĩra makĩria ma andũ 150,000. Kaunti ya Garissa arĩ ĩmwe ya iria ihutĩtio na njĩra nene. We are actually getting overwhelmed 2 weeks after the rains began, because now almost the whole of Tana is affected. Gavana wa kaunti ĩno agĩkũrĩkana ta Dahok Dan augĩte kaunti ĩno nĩĩgayanĩtio nĩ mbura ĩno ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie gũtuĩka gwa barabara ũndũ citangĩgereka, gũkũ nacio ndaraca igĩtigwo ituĩkangĩte. Speak, you cannot access Tana North from Garsen. You cannot access Masalani because Masalani bridge is already cut off. You cannot go there by any means except for maybe boats, canoes. Ũkinyanĩria wa ũteithio nĩ ũhutĩtio na njĩra nene kuona arĩa mahũmũrithĩtio matingĩkinyĩrio na njĩra ya ũkuui wa barabara amu gũtirĩ na tũtarũ. Njĩra ĩrĩa ĩgĩtigarĩte ya gũkinyanĩria ũteithio arĩ nĩ ũkuui na njĩra ya ndege. The area of Mutolani, Haiwanje, those ones are already cut off. They can only access by air. Of course, there are no boats, no canoes. So you can only use air to access there. Mwĩhoko wao wa kũhũrana na thĩna ũyũ nĩ ũriũkĩtio nĩ thirikari nene thutha wayo kũrekereria kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 10 kũrĩ counties. Tana River ikĩamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 547, ndeto ĩrĩa Gavana Dao ekĩrĩte mũkonde. That now received money today. Actually, disbursement has been done today. Around the 10 billion money the government is talking about. What we have gotten as a county is 557 million, which we have to use. Guoya wao mũnene nĩ mĩrimũ mĩrũrũ ĩrĩa yumanaga na mbura ya mũiyũro ĩrĩa ĩringanĩte gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gwakanĩrwo nĩ riũa rĩrĩa rĩrarehete ng'aragu nene gũkũ bũrũri-inĩ. Na hofu zaidi ambayo tuko naye saa hizi ni kuhusu vyakula kuingia muji ya Hola, Hola, Gaseni, Bura na madawa. Hizo ndo matatizo ambayo tuko naye. Naguo thĩna ta ũyũ ũragererwo nĩ bũrũri wa Cumarĩ o ũndũ ũmwe na wa Ethiopia. Na tukitigana riboti.